atiri horo dikora tuhitani horo wa ndutigana naguo na ndathi ni ndatiga ndoikara uko ka umuro ka yori ngiri gutumira meri okshi hello hello taragene gukugurira oro wekira kai guku gwakwa ndukanarie na thimu nikiwa ndukanahurire thimu ndukanajira horo wa thimu period kai sorry ndigakugurira niki thimu ye tigana inani ni tawe we ndramenya mamu itu ndarenda kuona thimu nduigwete maundu make guthire kindu ona thimu yake mathaa mangi ni gukuoni uria hokaga kai murwaru Wetarikiriria we. Ndukageri kuhutia kindu guku ni urakwira. Ugeri uhutie kindu hanini uguo utakanjera. takiraki niki gya kuguku Niki gitari giakwa. niki gya kuguku ithe wa nduginya ginya kire giothe we nakio nini nguguriire what is that belong to you niki we nakio we uniki ararenga thimu guo na ihenya ke kuguko atarenda kwaria mugerie riki he ginya ni ahoria riu arega kuoya thimu niki umenya ni ati Riu urijona urithagia nginya kwina geni na waidi. tigana mwana uyu ni muciisa father's property no ekero othe kwenda na nyumba ino Mwana mundu kinyite miaka 30 ri na ndari age nginya family kana gwiciria ri ni mwana wa reke ngwira ni ngwira nyina wa Edu ni ngwiraga uyu ti mwana riu na no amuthukirie ngwira yake ni njohi gukira kiroko ni muri utha ici matumbe uko maraga matumbe onotare atiangake kamuraini ka muico haria boto muraini ndukanatare mwana wakwa nani ndukanatare in short ndukanatutare mutigutwarwo ndukanatutare ni uguo mwitarei nawe reke ngwire warugaga ni atubukaga nake ucio watobokaga akiumirire mundu atangigitura roi mundu kurari natuka wandugu nake ucio wandugu akakumutungari ne gutunga wina mbia wandugu marateithania naki atakutana na mwenye kona pesa yes wega no waganu mutare ugura mutara we kana tutare sasa we mutarani tiga kondiga mam reke ndukare na the yuga in na wedi umo gataru mutarani kai mwikara kwa huko au mo gataru na hau kai wa Edu mwikara kwa huko wena etiga musene na nikiroko wena musene muingi muno ukurehetwo guku niki rure handu hana nginya twiguithanie wega Ithuĩ mbica ũndũmĩre mbica mbica nĩ ngũgũtũmĩra tondũ hatarĩ mbica nĩ gũtirĩ mbeca ngomba kũruta mbica nĩ ngũgũtũmĩra ĩyo ndĩgakũmakie ndona mbica nda confirm rĩu nĩgetha ndena ĩyo nĩwe ũrakũmakia ti kũmakia ngũmakie ndakwĩra thogora rĩ ndakwĩra nĩ Malisa nĩ maitho na kũhutia sawa rĩrĩ ngĩkinya ũguo mbica wĩ nayo na niĩ ũrona ndona mbica mwĩre tũcemanie wĩna mbia wĩnacio sawa sawa mbica ũndũmĩre nĩgetha ũnengere mbeca musene muingi muno wena asa ti musene kingwire no ugenagia kingwire mutumia ni kwigurukia ni mundu nasiro muguruku fiu ate atara magati kya we murwaru ona itagikite undu kiu ni kionjo we muhiku asa dikiete kegutare nuna riro kahiko ugu ndukareketekere muthuri agwikarire ati fanya hivi fanya wigurukie ngegurukia fiu weke ngegurukia ira weke nduge ndigũrũkie weke ndegurukie nikio kwendete undaga fiu tumundu twega muno tukana undu around ndingete uhoro wagirite uguo nona step 1 nitwarikania nayo Tiki. stop 2
Ngĩ ũretha.